Nituguthoma Ahibirania murango ni wa 11. Ahibirania murango wa 11. Aria maracaria na namba cia maguru-ini 1369. Tukwambiriria o hau kamuhari ka mbere. Reure witikio niguo menyithanagia ati maundu maria megereirwo ni mama, na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho amure ni undu waguo athuri aria atene ni magiire na ngumo njega tondu wa gwitikia ri tumenyithagio ati thi ciothe ni ciombirwo na kiugo kia Ngai, na tondu ucio ati indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanite na indo o iria ciakorirwo iriho. Ni undu wa gwitikia ri Habili ni arutire Ngai igongona riega riakirite riria ria Kaini, na ni undu wario ni oimburirwo ati ari muthingu. Ni undu Ngai ni aheanire oira ni gwitikira maruta maria arutire, na ni undu wa witikio cio wake ri ona akuire no aragia ona riu. Ni undu wa gwitikia Enoku ni eheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondu Ngai ni amweheretie. Tondu ataneherio ri ni akorirwo oimburitwo ati Ngai ni akenagio niwe. Na riri gutari na witikio gutigikihoteka kumukenia, ni gukorwo mundu uria ukurongoria Ngai no kinya etikie ati ariho, na niwe uheaga andu aria mamucaragia ngerenwa yao. Ni undu wa gwitikia Nuhu atarwo ni Ngai uhoro-ini wa maundu maria matari moneka, akimwetigira agithondeka thabina ya kuhonokia andu ake. Na ni undu wa gwitikia kou akionia ati kirindi gia thi ni kiahititie, na kiagituika wa kugairwo thingu uria umanaga na uhoro wa gwitikia. Ni undu wa gwitikia ri Ibrahimu riria etirwo agietika akiuma kwao kundu kuria agithie kundu kuria akaheo thutha wa gutuika igai riake. Agikiuma kou atoi kuria eguthie. Ni undu wa gwitikia agiikara bururi uria weranirwo mugeni na ari muthamiri kuo, agaturaga mahema-ini me hamwe na Isaka na Jakubu o aria mari akugairwo hamwe nake kiraniro oro kiu. Tondu ni atanyite kuona itura riria riakitwo gitina kirumu orio mwaki wario na muthondeki ni Ngai. Ni undu wa gwitikia onake Sara akaheo hinya wa kwigwatira ihu riria hindi yake ya guciara yathirite, ni gukorwo ni atuite ati uria wamwirire oguo ni wa kwihokwo. Na tondu wa oguo gugiciarwo ni mundu umwe, nake no tari mundu mukuo, andu maingihite o ta njata cia iguru, ona ta muthanga uria utangitarika wi huguru-ini cia iria. Andu acio othe makuire marumitie uhoro ucio wa gwitikia na matari mahingirio ciiraniro, indi ni macionaga iri kuraya magacikunguira, makiumburaga ati no ageni na agendi guku thi. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ngatho kuri Mwathani. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili. Makofi mbele Injili, inasonga